Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Leure Sakaja gavana Nairobi. Nairobi. He's the what's the governor? Is the third or the fourth? I think he's the fourth. Because was Nani the governor or Mojesi? There was Kidero. There was Sonko left. Then Sonko left. Then the Mojesi took over. Asha hale na riri etago Kananu. Yes, Kananu. Oh. After Sonko. Oh, she Adua kunegererio. Adua kunegererio. Kananu came. Adua kugayani. Gotigerwo. Kananu ayuka. Agikija 22. Then Sakaja aragiuka. Yes. Mojesi alikuwa riu haha Kananu-ini okira. Kananu Mojesi okakirwo riu we urikara o hau. We ikaria wabici ndikagie. We wahutoka uga. Wabici ndikagie rukungu na rurenda rwa mbũmbũĩ. Ni ngĩũrirũkagie bendera gwakia. NMS riu gwiciria ikimwo overshadow. Yes. And of course Sakaja. His other names are which ones? Ava Johnson. Johnson ka Johnson. Ne Johnson. Ava. Riu Ava ri. Ayo kina ruhoro rwa baru. The yellow wave. Na ruhoro rwa baru bahurutire andu. Mundu akoka hiya. Azwe ka gavana. Aya no. Gai. Ruhoro baru ri. It put unlikely people in very unlikely. Ado igiona very undeserving. Yes. Very unlikely positions. Ya. Ikandagwa kwa senator. Hey, maitu account. No je niguo mutina wa wivu. And let me tell you, it should be a wake up call in our region. Horo wegie wivu ri. Nitufatie tutigio kahora. Very careful. It does not matter which side of the wave. Mukarora mundu nu tiena kiama kiriku. Mutikugute fata ena kiama kiria turenda. Kiama tikio kiruta wira ni andu. Undu ucio niguo turahire mathina maige tukona muno. Yes. Tono no muge turenda ng'ania na andu aria turehe. Oko murenda ng'ania ri mu analyze we na andu aria amurehire mugeka atia. Yes. Ona maandiko mauga atiriri Ayahudi aria mbere yari ni mai na uge mugi gukira aria Thessaloniki. Ati Paulo amahunjirie ni macoka maandiko-ini makona kana ni ekwaragia uhoro wake. Uhoro wa ma. Magethomera. Riu tikureherwo mundu mukerwa atiriri ndio acio mukauga aiko tumone ng'ania ikore kiama giki na nikio turenda ri wima ndubai tutuike a berea aria mauga Paulo hunjirie ha na Roma mugathathorania ngano na thawani. Yes. Tondu thawani ni cihithaga ngano-ini. Yes. Sakaja ni aragietha u ni ndiratigire hwai ugatuika borithi mahurite kambĩnja wa wabici yake makimwetha. No ucio no munyonyo tondu borithi magenda kumenya hari ariri. Borithi ndigo cia ni arari wabici. Aca ucio urari munyonyo. I knew the drama tu. Drama hiyo ni vioja mahakamani makoha akiwa kwa. Thirikari ingikubatara ri matirabatara gutuma batoni ya rori igire gugwetha. Asa they can trace you where you are. But you see neto kuria makinyerire Sonko. Yes, we are aware. Yes. Neto uria magagetie mundu gwetwo Clifford. Aititu
thirikari gutie kundu itange kuruta aca Yes. na matirabatara ati gwetha muno Yes. aca thirikari ndengeni na mathaa merĩ kũgwetha kumenya harĩa ũrĩ ni gukira gutire ya mugomba iyo ni gukugira haria ki harĩa ũrĩ koguo cio rari o munyonyo waku tweteire mundu ucio nawe auma haha auma ngai twamũgĩa maya Ona uria mohagia mbia mundu umwe akiururia furniture ũmwe ena kĩhato Ii. ũrĩa ũngĩ mũtĩ wa icembe yes ukero ucio wake hato niwe kurucio to niwe tumayure ki maitho ati baturia borithi marahũrĩte kambĩ harĩa City Hall ati mamohetie aume hiyo ni kipindi they have sealed all the entrances hiyo nayo ni kipindi metreire athaume aume tũmũgie maya ai ndirakwira tukumugia maya seneti arathi ũguo atekũranga thĩ no ciaurire hake maguta monyoke hiyo ni kipindi gipindi riu ni ukunjira ni etwarire ũmũthĩ thutha wa kũmenya nĩ mũhĩtĩrĩrie irarĩ yes ũmũthĩ nĩ etwara kũrĩa seneti ekuĩte na mũtogari and the fellow it's like a butterfly taking itself to the coroboy. Twarĩrĩria mwaki-inĩ. No, how do you go to Senate? Wathiĩ kũgirĩrwo on allegations of misuse, misappropriation. Mbia cia county. Ucoke ũthiĩ na Mercedes S560. Sakaja is a joker. Urathi kugirirwo kuhuthira indo cia county u. Yes. Na kwaja witware. Yes. You driving a very expensive machine. Gari onietamioni na Ephraim Maina. Mercedes S560. Na niakite mafara ucio nĩtũkĩmonaga. 560. And you just became governor the other day. And you used to roll into parliament lawns lazily with that I think it has a 4-liter bi-turbo V8 engine. Urenda kuonia senate atia? Some senators matingi afford motoka yocio. Not some, very many. In fact, no kwaje marathi kumugiriru gutire mundu ungi afford ngari ta yo. Yes. Kana ona kono mone mbeca icio ndikoro i priority. Kuu nĩ kwĩneana. Nyamu ya matika damiri. Ona thangwa. Dari. Ngari utia mbia nini? Hapana. Sifuna ni wakiri hiye masira akihotanite thutha uyu ui. Ona maseneta no mambe mamake mori. Mheshimiwa umeona ile gavana amekuja na. I am perturbed because actually when you look at that machine you see, just so I raise your memory, is the same machine that the Chief Justice Maraga was crying wolf. Maraga aturite guku aririte agurirwo. It's the same machine he was throwing tantrums to want to be bought for. Ndigutire ni agurirwo. Ndagurirwo. Yathiaga na etote mundu wakunyire MCA wa kiria. JB Muturie speaker wa National Assembly. Yes. Na ni kugurirwo ni thirikari, tiwe kwigurira. Niwe SNA1. Nako British SNA1. Ndiye na maspika ma Senate na bunge nene. Yes. Na Chief Justice. Yes. No national andu marahead shita what arms of government. Yes. Well, actually, it's the legislature, the judiciary, and the executive. I think you're president ni ari imwe. Ni ari ngimi. Usoke uthi. Wena na woka kurio mbeca irathire ku Ngai woka ku urenda gutuonia atia kuru gwere woka kurio bia ithieta ku cia DC na county uchoke we siasa niki we uchoke ukenda tutirauga hihi motoka andu akura na mbeca itari cio no agikora ni ahura biashara tutioi no mundu ni hitha hanini tuona na mundu gwitwo wa Munyoro agurwo to muni na RAV4. Yes. Nyabire. Never mind ni tu no afford gari nene. We are aware. No we ndio to muni na RAV4. Hadi na RAV4. Yes. Gari ya mwananishi wa kawaida. Ndio hiyo. Ucoke we uthie na karumia the Ngai kagiunane na Mercedes ya kanyira maita kenda.
Umakie senators. Umoni hetiru ndumana. Na magwitite maita matatu kirega guthie. Ukingathagia tondu wi munene muno. Nginyo gatumanirwo birithi othe. Na ni ufati wape uthomere marori ma mahinda. No matter what size of the time. No, the writing is on the wall. Mene tekel tondu riri. No ape toka tunyo mahinya maiga nona. Gwecirio tigeirwo kamande. Na guikerio nguri cia kumomora thoko ta gikomba. Yes. Kuneano. Ucoke uthi na mukuiko murenga. Mote muigo. Saka. We, you're joking. Ikaraga na athuri ari atene. We. Mundu ndekaga uguo. Hapana. Rucio rungire. Ku ni kuyanirira. Na gutuika. Dadu, nimejileta. Kwarahe mae guku coke uke na mukuiko wa ngari ngai Na nene amwe marathi mehithite na pro box. Yes. Ona magavana muzira mona neo. We. Hauri. Murata etagwo Jimmy. Rimwe ranjira ati mundu agika kiundu ta kiu ati akwira ati no wathaka burati. Ugiuria kubara no akwira athiri. Mundu ucio ndanacina minute uria kwagiriire. Anacina minute. Hapo amecheza bore. Witu hali seneti na wikava no withi na ngari ya milioni 50. Niki ngari ekiuma aku nguru yaku irehera guku ni akuetwe dikid. Yes. Igihana nguru we nayo. Asa. No nathi kurio ciuria cia bihitana menya kuria ihuthikite county. Yes. Na ucoke uge seneti ni rakuonera. Ucoke uthi na ngari ihura leni. Gari tangiganira parking imwe cia bunge. Hapana. I have never seen that. Flabbergasting. I have never. Like a bicycle. Reuri. Nanda miro gethi kuma kuria mukure tware ku na Uncle John. Aya ni monane mukuyu. Agarire ku it was kware muthoni. Thursday. Oh, Thursday. Where was I on Thursday? Dariko. Wale mukuyu how stage. Aganerio dali savo ne kyoita kimuigi. Ai savo no ayo to igwa. Bige sigiraki anyamu kuri mu mutambo ni urehaga wale mwari. Yes. Twakire ku no akigeithio muno. Ni ndasi amukira ngaithi kuma mukuyu. Nginya pale tari atukutuku hau na mataturi. Aria matuthongagira ri makiugo geithio sana. Ni ndageithika sana. Yeni. Ndio. Divide you away. Kuri na bara ni Saturday muthoni for this when. Ni Saturday. Bara ya Irani na Israeli na America. Asa. Anakere marenda guthima na ngima. This is very rude. Ewe ka barari. Haja sigire. Sikijeti ya kiro. Ni marenda guthima na ngima. Omwaretwo macembe. Oge nake aretwo Bafu Destroyer. Bafu Destroyer niwe waweka mawe. Yes. Ni wandu acio ri. Maugite mathimane GB. Mathimane ngima. No ndocio ti muhuthu. Acio ona ongiwaririria hari. Kwi andu mekwanjia riu gwika tizi ciaguo tondu ndaigua mbeca iria cigangeirwo kuu ri. Ti mbeca cia mucetho. Ni kuigirire ginya mbeca baribari. Niki urauga we. Ona mugathe ni igiriire. Mugathe u munene. Yes. Na bemwe President Ruto. Aigiriire cigana we. Ngigire.
ole ole toti ole ainoke na jangi yes gweci akio na ma interest nyingi tondu he organizers promoters nige gudire onayo wa huru no vanga hu gudi do inokaga ogu aca ndungitotia mundu me uri ungi ningi umwire ainukire muka kinyona amwezi uarisi inukire muka gudi ndukira mundu ainukire muka thutha wa kumukima akuhurwo gudi no mwakona umio na ki umio na kanyamu na icio ineanagwo mbere tondu na ni mbara Obina ni akiigiriire ona Obina ni uravanga ni haya Kasarani indo niwe mubangi indo arena na ni gudi cirarĩrĩrio mũno andũ aingĩ nĩ marauga ũyũ wa kũigĩrĩrwo kamburo mũwe kamawe marauga mũ kamburo nĩ agabĩrwo thire ati nĩ ciana cio na manya Odibet no maigĩrĩire jangi njega we na maramĩta ũguo maramĩta Ndodi na Odi na acio nĩ ũkĩmatigagĩrĩra kaũndũ kanini ona nĩ mokaga wima fest rĩu hena indo aĩkorwo mũndũ nĩ akainũka na indo rĩ ngima nĩ thimanũ ici ti mbara iria citarĩ kĩene cia gũkũ mĩtaa rĩu mũndũ ũrĩ wa mbara ya kwahũra arũme gũkũ rĩ nĩ abatiĩ athikĩrĩrie amenya nĩ kũrĩ mbara cia mbia mbara ũkũrĩhwo nginya nĩ kũhũrwo na mbara citarĩ kĩene mbara ndũrainũkia mbia rĩ ticaga andũ stage we kũndũ mbara ĩna kahiũ na ti kanini ndigwĩciria we Kamawe ĩyo Bafu Destroyer aretwo Bafu Destroyer tondũ etĩte ũgacarĩkia mbaru inya cio ũretwo majembe na mũtunye mũhiki ti kaũndũ kahũthũ ndaketwo mũndũ conventional arauga nginya rĩu ũrĩa majembe agũrĩire mũinainio rĩ nĩekũmũtunyũkithia akamũhũra na mũtunye mũhiki amũtunye mũkihi na mũinaini ũrĩa amũgũrĩire ũcio nĩ ingĩhia thireti cia kanua arauga atĩrĩrĩ nimejaa ngori we Kamawe arauga ametoka Islam na amejaa ngori we Kamawe rĩ matura nguru nĩ aigĩrĩire kĩndũ tondũ kaũndũ kau nĩ arakahũthĩra Oburu ai ndigwĩte kũigĩrĩra gwake nĩ abatiĩ aigĩrĩre kĩndũ nĩ abatiĩ tondũ nĩ wĩra we Kamawe we Kamawe nĩ mbaya nĩ abatiĩ aigĩrĩre kĩndũ tondũ nake mwena ũyũ ũngĩ njoku nĩ arahũthĩra kaguo kau ona ndũĩ Ruto nĩ aigĩrĩire president onake nĩ ahũthĩrie kaugo kau we Kamawe rĩu nake Oburu tondũ nĩ akahũthangĩrĩte nake nĩ abatiĩ akĩigĩrĩre no ngwĩciria okorwo arĩa maramanĩnji Bafu Destroyer nĩ mebangĩte rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo me makinya mana mbere tondũ nĩo marahuha coro tondu mundu uratu mundu unenehe muno ri ni uyu wa kuigĩrĩrwo kamburu ya kagoto yake ni Java weka Ken Java nimejaa ngori mukamburo ri na ni hana utamura utari mundu wa boxing ndungenda kurugamana nake to ucio no ahure Joel we Kamawe yana sura ya bara nimejaa ngori nini Lucio nĩ ũrendia mbara ĩrĩkũ? Ewe ũrendia mbara ĩno. Yes. Ũyũ ũngĩ wĩtagwo majembe rĩ. Andũ aingĩ nĩ marauga nĩ ahana kũrĩa. Mbara. Nĩ ahana kara. Nĩ ahana kara we. Nĩ ahana gũtugutania ũcio mũtukania na kĩ? Na tĩri. Kana mura. Waragia na mũngai wa Odibet. Njĩra iyo itakuwa mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Bafu Destroyer ri. Na gwĩciria ri nĩ mera.
atwara ni akumuthoni andu acio ni o meico kacia ba cia bara ndio tiendete bara mu asa nä tå rora mwena å ngä no ndå gathake na ngundi kwä inde twarä na må hå rani wa ngundi etagwo Leslie må irå rä na hä ndä na Wangila na Punyu no you remember Wangila na Punyu Conjestina Konje kwanza Konje ndio alikuwa ameirudisha juu aiziva na time gwata utagwo nä ekå na mwari wa Muhammad Ali Laila Ali that never became rä u ngundi rä u nä ciranjia gå coka nona kwä må mbunge wa rwa ngundi icio etagwo Ndolo onake nä ana kuga weka ma ndå nake nowe waugä te weka tairi no ndakä mina kä mbara aca auga nä rainia aigagä rä ra andå a pawa rä u ngwä ciria njiarwa ciake nä cio rauga weka mawe na mundu ucio ndacemanite nake ahindi okite amirere ndinenda muno twarie muno tondu ndaigua nake ni wa mathire uguo no ahiukirwa kuoya iguru no agucarikie rwa bico na andu aya mamuthiurukiire matingireka wiri uguo gutigwo na henwa igua sangathie kwirorera uguo and there is a lot of excitement on the ground na ngwĩcia no wega sport ya boxing rĩ ĩngĩarahuka ndũ yanake rĩu maingĩtie icoka gũkũ wa ũrĩa etagwo atĩ ũyũ wa Thĩka Muonyere wa waya tũngĩnena na Muonyere wa waya rĩ no amenyerie tũngĩnena na Muonyere Kambũri na engineer Tash engineer ũcio no arumio aca mwato tikwonjerio mwana andũ arĩa tũngĩnya na gĩkũyũ-inĩ rĩ rĩu nĩ ya tondu tutingĩrĩa na njia ikahiũ aca kĩgamba angĩrĩa tizi wega rĩ na tũrũgame thutha wake one twĩ hau no mie ngundi na Paulo akĩhuhũrwo yonda ĩyo nĩ mbaya ũrĩa ũngĩ nake wakoragwo na Waithaka wa Njeri etagwo atĩa it's called who wĩho makorwo na Waithaka ũcio nake ndũĩ ti wa rũgongo ũcio no maragũri nĩ atĩtagwo atĩa atagwo Jeff ũcio no ahote mbara gĩkũ-inĩ ti andũ aingĩ mangĩenda ndugutanio ĩyo no andũ maiguĩte hena kesi rĩ no ngĩiguĩka kwĩna kesi ningĩ ũnena gĩkonyore rĩ no na angĩambio no ngĩtuĩka mawe mau to no ĩtwara gĩtoero kuu ũcio reke ikare park and chill kana wahianyi we deny ona kameme gũtirĩ mũndũ tũngĩtwara no gagathukie onako nĩ gekũninwo nake amatĩrio thiki ajengori nĩ mbaya gathukie baraca rugatonya no ma intimidate no raihu akinyerio ngundi ĩmwe awe wa I have never seen that gũtirĩ mũndũ tũngĩnea no kana gĩkama baba gĩkama no atindĩkane nayo you see boxing rĩ nĩ kwenda one mũndũ temperamental by nature gĩkama ndarakaraga boxing ti acting nĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũrakaragio nginya nĩ ngi ũkaringa gĩcicio ũkoraga nona ũrĩa Mheshimiwa Njeri augaga akamaga mũrũthi arangĩte njegi mũndũ amenya ngori nĩ mbaya mũndũ thaa ciothe akoragwo arugaga mbara yes mũndũ wĩrũmaga karo gũtikĩrĩ mũndũ ta ũcio gũkũ nĩ mbaya nĩ sato weka mawe
Ni mbaya hizo mbavu na kujia. Ni mbaya. Ai majini ukida jojo. Ni mbaya. Ina tharia na mathaga. Muthuri. Mathaga festival. Muthuri ni mundu cio kumurikithia thikai. Ni kamona muonaga. Mundu cio ni akiuga weke maethe. The matao ni kuarahuka. Yes. And they always the telltale signs. Tariu just the other year ungirahetũkire Njirũ thiĩte na Kangundo Road that was the beginning of the wilderness. Why toka Njirũ? Yes. It was the wilderness literally. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ hau outstanding no the sewer plant. Yeah, Nairobi water. Yes. Kuma hau rĩu rwaiĩ kĩarahuka. As we speak now taoni yorete kunyitana na Tara. Hey, the entire road. Tariu na ndirathire hau rwai ndirakora riu nginya duo college ni yaingaingirire rwai. Yes. Na traffic ire yari hau ikinyiha. Ndona thoko ni okire. Yes. Akigia bara riu duo college. So there is more bearable passing there. Yes. Yes. Riu mataoni ni mamenyeka ni mararahuka na maundu ta macio. Ukarora ukona kundu guku ri. Tene gutirari bara ni kwagia. Yes. Na housing ri na ndauga housing ni wega utherie ni housing iriku tondu tu yaku me confuse nene wengi ya affordable housing ne kwiraga town ni gikiro kiriku you see here town ni transfer yo tondu muno ndore ma transfer wo muno ri ni sifu servant ari marutagira thirikari wira we thirikari gutie kundu takirutagira wira. Yes. Ona kanona na makambuni mamwe mari regional footprint. Yes. Gwa mundu ni arutirwo guko aratwarwo Mount Kenya region. Ingi we Meru we Nyeri we ku. Yes, yes. Ore murauga ha riu ari mwakuria ruru maikaraga kundu kuri mioro we kundu twaragwo ono iko wa ekiro kiriku ri you have to tone down to the local level and the standards of that place. Yes. Wako nyumba ciothe ni cia gikomio. Yes. You enjoy the rain. We no wende muno guikara you one bedroom. Yes. Kana two bedroom. Yes. No kuria watwarwo ri ni ha kingeti handikitwo mwene nyumba iyo na yakirwo 60k. Ne akona tuiga tobatite ngorofa tukacemania haria kingeti wakora nyumba ni Jomawa building 1998 kana thuri kenda 1987 kana mwana mwireri wakora uko uri the rentals are behind the shop enda ga corridor either muthia-ini wa buroti kana gatagati-ini ekiragwo ga corridor na muno mwene nduka enda gatagati-ini nigetha master aria mena thiri agakuhe guilty eyes ingira nduka yo hau mbere ni yake. Yes. Nigetha riu umenye town ni arahuka especially rural areas ri ungiona town riu nyumba ni cirakwo na provision. Yes. Haya parking ukamenya tauni ndi arahukeyo ni akura riu Murango we ha waitu ni urakwo nyumba we haka feria ni challenge ona keno ona tiga keno ndauga mukuyu. Yes. Eno etemanĩtio hau nĩ njire ri tathakaritie riri wa handu hau tene tutirai na nyumba mundu araingĩria ngari muhongorima no kambata na kirini nio meta lefti kirini wana ndo yabo oka kurora ipande cia Nyayo house ya kurou okuona kirini nyumba riu nugo ni gukite nyumba cina kirini. Yes. Nyumba citarakwo guku thi ugakora ku thi gutigitwo gwigwa
parking. Kana parking ya Yes. ya rungu. Yes. Basement parking. Ukamenya itura riu ni riaraho Kou ni kwarahuka. na matura maingi rugongo matikinyite riu hau. Yes. Riu menya riu itura ni riarahuka wega wanjia kuigua nyumba iretanio na kindu gitagwo ensuite. Yes. Ensuite. Yes. Ati nyumba iyo ri bedroom ni ciothe cieko uri maundu megie njongorofi ri Jokoro. njongorofi iyo rumu Jokoro fiweke ya wara. Nĩ ũndũ wa njongorobi ya kũndũ gũkũ ũrĩa gũtariĩ harĩa tũcurĩtie gakũnia nĩ harũme. Gũkũ kwĩna mũrango wa ibati. Nĩ kwa wanandanda. Na nĩ tũroria please watua kũingĩra hau gakũnia-inĩ karaingĩrĩrwo itherero. riu kwana kinya rugongo nyumba njongorofi yacio bedroom ri ensuite. kou ni kwarahu Kou ni kwarahuka. Yes. Ukaigua nginya andu makiuga matirakomborire kũ wega koguo ri cioro iria nĩ ciageni tu ona gwa ciana Kwĩna gwacio. ciana irauma kũu ci theru marauma na toro na thuti na kaũndũ kau mũndũ akinyanĩra hau tondũ Ngai nĩ akinyagia mũndũ hau rĩ ona ũkũ Nairobi rĩ nĩ gakũnogoraga Nĩ ũiguaga wega. Now you start living well. ndũĩ wanjagia rĩu common facility ũgoka rĩu nĩ waingĩra nyũmba ĩna kĩoro hĩinĩ kana the commonality kanarũ ũgacoka ingĩre thĩinĩ ũgacoka kwa rĩu nyũmba yaku no kwa one bedroom kana two rĩ we bafu na kĩoro gĩaku gĩkũ Kĩna thĩinĩ gwaku. atĩ na nĩ ũkũ excuse ageni hanini ũgĩcoka rĩu wĩ mwĩkamũru Nĩ ũiguaga wega. ũguo nĩguo menyaga taũni nĩ yaraho Taũni nĩ yarahuka. Tondũ rĩu yakinya hau rĩ ĩgĩthianga cigĩakwo nyũmba cigana ũna rĩu ciĩna search provision. Nĩ ĩtagia kĩndũ gĩtagwo sewer line. Yes. And the standard is set. No ũrĩa nyũmba cia ngoroba iranyihia erio noguo ningĩ ũmenyaga kũndũ kũu nĩ gweka atĩa Kũndũ kũu nĩ kwarahũkire. we kũndũ wao no ciarwo nĩ nyama maracina kũrĩa igũrũ nĩ erio na erio ici tũracicigianaga na nyoni rĩu akorwo nĩ magĩire system ĩmwe ya mũnyugi ũyũ kana wifi bas ũkamenya kũndũ nĩ kwarahũka. ũndũ ũcio keno rĩu wĩkuo wega ũrathi wambatĩte kĩ wambatĩte rũgongo ũtigiĩte ũru no rorĩ wĩigue ensuite kũrĩa Kambĩrwa very soon. Very soon. umenye gwitũ gĩthũngũri yego twĩna yego plaza rĩu nĩwona mwacoka mwathondekerwo smart city. The next thing mũgetia nĩ sewer line. wero gĩthũngũri mburoti rĩ smart city ndigwĩciria ndĩngĩrĩa kambũro kaingĩ and I think you are tayari nĩ gwĩkĩre it should be there haha kuma akĩraga ũguo ũka nginya haha anjigua rĩ it should be there rĩu ũmenye rĩu na inyuĩ mwakinya gĩkĩro kĩu nĩ mũgĩte nginya mĩtoka ya gũpark wega twarahũke o kwarahũka wega matũra marahũkĩte na taũni ciarahũkĩte mũgĩthiaga ũguo mũheo municipality status. Yes. Coke wĩigue Murang'a City. Hiyo iko mbali kidogo. Chini chata tu. Hiyo iko mbali kidogo. City. Ngoja. Mbali kidogo. Tupishe Meru na Nyeri na Embu kwanza. Na Thika kwanza. Alafu Meru. Hata Embu pia iko kau. Shida ni population. Embu was the provincial headquarters back then. Eastern province. Meru yarĩ ku? Meru yarĩ Eastern province.
So the headquarters was in M. Was in M. Ona Gitui mathi ya headquarter Embu. Yeah. Na Makueni. Na Isiolo. Interesting. Ginya Marsabit. Headquarters ya Embu. Yes. Eastern ya the Ginya Marsabit. Yes. Right, God be Ginya Marsabit ngetha northeastern yo erele ha. Yeni. Marsabit ya Eastern province. It was wide. Yes, Marsabit, okay, Isiolo, Meru, Tharaka, Embu, Machakos, Kitui na Makueni. Yes. PC wako unia kire na footprint nene. Tondu centro yari Nyeri. Centro yari Nyeri. There was a Raburu, was a PC. Yes. Eastern yari onene. No Rift Valley niyo yakiri nene muno. Kou kwa Mohamed Yusuf Haji. Yauma Turuka neke hada Kajiado. Yari Jari. Yes. And somehow it was nisho cia tokege tuka county 47. Riu cikega yani your district riu nisho cia twekire counties. District cia I think 1992. Nisho iraka muheheto. Riu nisho county. Okay. There were 8 provinces. Na ngano twicoka hau. Twicoka tondu guo twaga ire andu ri. Tondu riu naguo murigo wa kurani counties no urathi unenehete kibia. Tondu ni rafutwo. Riu ndirecia ni twicoka hau miaka eguka. We might review, we might just review. Tondu na waje like the governor of Texas. Of course, they are an advanced country, but it doesn't mean to Kenya how. Tondu Texas is tinene na okira kuwe Kenya. Texas nene na okira Kenya yothe. And he has one governor. They have one governor. One. Yes. So, twahota gukana coka hau county imwe nyitithanio. Igayanage mbia. Reure. Batiare. Batia. Yes. Eta with the kira. Nwakura gwetagwo riri. I don't know for a village called Nyadoma. Nyadoma yana rikana yako. Iyo. Ni theine kidogo. Nyadoma ni theine. Kou ni ruro. Ruro. Kou ni ruro na ndireciria kwina bara mau. Kuo. Leo wate kirari. He kaundu araruria kou Nyadoma. Fire jieka muinamiria. You see mwariri nyakoretwo akiruta wira kwa mucungu kuria Kereni. Ni Kereni athungu ni mendete Kereni. Kundu kumoka wega. Actually ona athungu aria ingi makoro Kenya eno ri ma guikara ha gigirie ria icio maikara Kereni muno aria riu citizen. Citizen me Kereni. Na riu kure ni kurari ni waria me kuria ni kwira guka the grandfather. Yes. Nao mari undu kou. One. Riu ni ona no igu andu aria maikara Keri makiuga tuikanagia na athungu me hau. Riu mwari akiruta wira kwa athungu ariku. Athungu acio. Riu muthungu wa Kereni ri tone generation ya kana ri. Aya ni maraugire no mende gucokia ruiki. Mukaro. Takikana athungu ni Kathungu ni mari mihiriga. Asa na ndigo cia ni mari mukaro. Kwa roti cokagio mukaro. No for purposes of elaboration. Marakio macokia ruiki. Rui mukaro. Macoke kwao kuria gwetagwo Pennsylvania. Yes. Ndio. Marakio to ni megucoka ri. Na matirabanga gucoka guko Kenya ringi ni maenda guthie ru continue the lineage kuri America ri. Macoke kwa ndira ciao. Yes. Arutia wa wira magayanio ke. The material wealth they have. Acio makiriega tondu nyau thikugayania indo ni haritu bati nyumba na mugunda indo iria cikuru kuriku indo iria ciina wowe. Yes. Riu te kirari ati wowe ni kindu kingikuika wa kivoi nu hana kuo oguo ti wowe indo ciina wowe kindu kingikuika. Riu te kirari ararathimirwo Purado tisi cia riu na natie no ye thutha we no ya riu
Prado ile ikuo tha ici ni J250 yes ndio ndiri raithi iyo ndiragurika nuone no ya corona kanyira ino yandikitwo kimathie ndetha mahindi iyo itagwo J riri is J100 iyo J100 ni cia gatene muthungu ucio ni akimiri akiuga ni akurathimira tekira na akarie kururagia getwa trailer home Idu ya thungu ni mareka undu kau ni wona mundu agura ngari akagura kanyumba kagima pio kena nginya kundu ngikoma gakururagio niki ni gagakururio ne Prado eno yes teki aragitwaira muthuri timbati ya ithe kuria Nyanduma itatiga ithe ni araruria gutia ndo tarathie rondu na akarara aroke fagite gitoro Ayo ando bakiasi watekira aroka nginya na mazuka Now you see gari ore has a big trailer na nyaga sitting kanini aiya he ndo rahiguka huko na tutituna to ikariro gutu na andu ngiharugia kamuratinda ni aranoka muno ithote kira ne ikarite wega arau atiriri nie ndirega kugia thome wakwa mambairo riu ndi andu itangithie na ndare ingienda ni ona thingithi gwathoni ri bata ni nyume kihingo ndiranie ngai nake na bara gwa kanju ni marakere muno mathiete kundu andu mokire ukaigua mutigithi mwiteithe wate etoro ngari ni kaukire ya andu no you must be living well weekend ro mutikaja na muno nengo konde gwakwa ndi na uko macaku kawageire kundu macaku nie ndi gwakwa thiaga nakuo arathie kuire nyumba mutumia wake ni arambite kungathia kurara ho tondu we ara associate gukururio kuu na iria riu cia last respect nyina watekire ni ukwenda umenye maundu ni maingi wate riu wateke bati ari riu watekira ri toni ari wakinde we mukuaga ganda maruri rimwe ni arauga atiri nie mukunguira kuria ndi toro akuwa ta muthamaki yes tare ara okiro aithiaga kaura ndereba thimu hakogi ni ndi twaituka karirana ndona muthamburuko wa manjani ugitiga guthukia mundu ngari ino yethutha ikuite andu ni toro please na muhora horia rendio na ni nguruta batoni yo naku kiri arauga reu atiri kindu itari ndirageria kia mutoka uyu wakwa mwiriga wa nyumba no handu mundu angithie akurugama hau ndiamba kuharutira wira ona uriku tone ndia uhoro ucio gucoka urikirire iyo no wabici ira itambite kuhuthira handu hau tekira anu ena nginya ga sunroof haha iguru urahingurwo gacuthia bururi no ucio ni agucoka withi riu na no thie marirare ona mutumia ni atuika very concerned agituka de kugia thabari matari hamwe na nenda gukururia ki toro tumia ngire maramura atiri kundu kou ri ndugetikira makururia akari meguthimario ika ndungimenya ndui no arume ni ru macokete wanake riu ni mumo please ya meguthimario ikari ugaga akonyuo ha guku gwa gukoma ri ugatigwo muci ni mathini eno imbere tona mwiriga wa ngari cio guku tinyi
Marano, come. No, the man must be living well. No, he's over the moon. Ati wanja kanyuma hau toro. Nyuma utoro akuangarini. Negerie kima ikure icio nduma thiini. We andu atiriri. Aria muthamagia nyumba ni ndithiana ina maguru. My house on wheels. Ndio. Nani guku nyanduma ndi nyumba nyua maguta. Na nyua ndi toro. Negathie na bara. Ndio. Igateirwo marua. Nyumba ĩ matawa ma bureki twe hamwe. The sending B. Wate kirari. Araheko. Da ucio ndungimwira riu. Ina nginya generator kayo ha thutha utuko ni rakana nginya thitima. Yes. Na kibiriki kia riera. Kibiriki kia riera. Kibiriki ya kuhura ruhuho. Arathie makinya kundu uria ona andu mathi kunyuira ngai-ini mambogo ni igongona arahingura na thutha geta ukai kundu guku ni kwaririo muno ithweri na ithungu onya gatungi ni arakua ya moko yeni nekio athungu matakuraga maundu ma ingia magite ndi munini ri niĩ ndingĩtũraga gũkũ Nyandũma niĩ ngĩhana Peter Kennedy kana mbũrũ wa Kahangara